Thini wa moko maku na gikohe hakiri cia gukorwo giciria no ungikorwo hakiri cio ciaku ndugukorwo giciira wi mundu muhotani aikorwo ndungira hakiri ciaku wi mundu mwana wa muthamaki angikorwo ni ukuona maundu mothe makuneneheire ni ugukorwo gikundererwo ni maundu motongo no mauthii wa na mbere koguo kiria tukwambiriria ni kwira hakiri-ini citu atiriri indo ici ciothe ni twanengereirio tukorwo tugicitungata no angikorwo nduri no hakiri ta icio ri ndungitungata onaki ugutura we ndungata ugutura utungatitwo ni andu aria metikitie na makeitikia no nguririkanie uhoro wa Top Care Investment mokwita hani undu wa kunyita mutongoria wa bururi maundu maria augite ma Agenda 4 na ni Top Care Land Investment Limited marakorwo magithie na mbere na gukorwo ni megukugurira lori ya mahiga ngima hwa wenyitira broti ya Kujuja Paradise ati marauga atiriri aikorwo ni ukwenyitira broti ya Kujuja Paradise ni megukorwo magikugurira lori ya mahiga ati foundation ya mbere nio megukwambiriria nyumba yaku kana kiria urenda gwaka nio mekugura mahiga lori ngima nigetha wanjiririe mwako waku. Hallelujah. Mugunda wao wikuria Juja Farm no thiororokeirio ni thitima na kwina kiatika uria wigitwo 24 hours koguo kwina andu mai ni makanjo na makahurwo jeki na matangi barabara cia thiini ri nacio igatemwo na igekirwo kagoto street lights na ikahandwo miti na mahua. Just imagine. Na ohore kwina fire assembly point. Mutikahea kou. Ni bakoretwo bagikira maundu mega na nigetha we nawe wathie kou ri maundu mothe magathakara. Marakwenderia buroti 795,000. Imagine ina maundu macio mothe 24 hour security, mai thitima, street lights, barabara cia thiini igatemwo na gukahandwo mahua 795,000 only. Ukawenyitire broti na 50,000 icio ingi ni mukurikanira uria ukuriha. Ririkana marakumagaria na lori ya mahiga nigetha wambiririe mwako na nigetha ndukambiririe kwiyugithia atiri mbeca ciothe ni ndiraitiriire broti ni yakwa magakunengera mahiga nigetha makuhe jeki ya kwambiriria mwako waku. Ndirero macerere Ruiru town Greece Towers kana uhure thimu namba duoe thimu eno mahurire thimu 0748 10 3009 0748 no anyita 0748 10 3009. Top Care Investment marakumagaria na lori ya mahiga ndukegwatie ati ni wanina mbeca cia mwako. Na riu ni twacokereria tugicokereria Ngai ngatho na muno ni tugukorwo tugicokereria Ngai ngatho ni andu anake aria othe marutaga wira nakio na tukiririkana ati kwina umwe witu rwarite DJ McD akoretwe na murwaru na akoretwo ari thibitari kuria Nazareth Hospital na ni arakoretwo ina coma for a while no ni arabiri daici ni arario no korwo ni araria na miheho arari murwaru na ni turakimuhoera kuhona kwa na ihenya. DJ McD kuria mwena wa Nazareth Hospital Ngai wa moyo athie na mbere na kuruira moyo wake na ona andu aria the arwaru Ngai wa moyo amahutie na anake aria marutaga wira na kio ta DJ McD nikio twi haha nigetha twarie uhoro wa wigithia twina mwanake wi haha onake urutaga wira na kio etagwo Paul Kimani na nigetha twire maundu uria meguthie na mbere. Paul Kimani, good morning. Good morning to you Wageshi. Kuhana atia? Ndakena muno kuona na nigenete muno. Good to see you. Thank you. You look very smart. Thannd you so much. Karibu. Thank you. Ndenda wambiririe umageithie tondu ugire umuthi no nginyo tubundithie kuigithia. Niguo. Umageithie kamera na beno no mahe kiugo kia Ngai kimwe gia kumomiriria. Niguo. Yes. Thank you muno mwiroreri wa Kameme TV ni tondu wa gukorwo hamwe na ithuĩ na tondu wa gukorwo nyitiriire nyarari ino ya Nyandarua wakorwo hamwe na ithuĩ kuma riria twarahukire tukira Ngai ni thengi tondu gukorwo haha ni tuoka niguo tuthome maundu maingi na toria kwiragwo atiriri mwathani ateithagia mundu iteithĩtie na ni arathimaga wira wa moko maitu na toguo muthoni Wageshi wauga ri ati ningenda kumiriria mwiroreri witu na kiugo githini wa Jeremiah 29:11 kiugo kini ndikiendete muno tondu kiugaga atiriri for I know the reason I have for you. Hallelujah. Reason for the promise that I have for you, it is to make you prosper but not to harm you. Niguo. You can know I have a promise for you. Koguo ri andu tuko twimenete ri twimenya atiriri Ngai ena mubango mwega. I have a plan for you. Mubango ri naguo ri twago kuham. Mubango ri naguo no aku make you prosper. In Jesus. Na kwere mwe tuko twimenete muno tukona ta tukinyite mwisho. No Ngai akauga atiriri I have got a good
plan for you in future, a plan to make you prosper. Ati tondu ni njui mubango uria ndina gwe iguru rwa maisha maku mubango wa gukwaramia mubango wa gugutheremia wa gutuma uthereme na nikio tuka kwari horo wa gutherema. Hallelujah. Tukwambiririe na kumenya atiriri Kimani nu ni mwana wao aciarirwo ku. Okay. Kimani ri ni mwana wa Wanjiku. Aciarirwo kundu gwitagwo Nyandarua. Ngwiciria Nyandarua ngori na maundu. Wanjiku ni kuga we mwana wa Singomatha. Akarera mwana kio hano. Wanjiku ni muhotani. Nyumite kundu gwitagwo Nyandarua. Kwa gicigo kia ubunge gitagwo Kinangofu. Handu hetagwo Muru akikana Weru. Na tugikorwo tutongorete ni mubunge gwitwo Thuku wa Kwenya. Amutire bara. Na tutire bara. Slogan ya andu a Nyandarua ni tutire bara. Mwathani no ego. Ndio slogan ya andu a Nyandarua, but we hope for the best. Na Kimani akirerwo kuu agithomera kuu nginya high school. Agicoka ruga kinya high school ri niguo akihania kwa natari kwamba kumagara ni tondu wa moritu make muturire muciari akire mona thiri gituthiete tukahota guthoma wega ri muciari akire muno kuhota kwamba kundura na hau kabere na reke ngwira wangi cikwinyerana ni kuru ni ndarikia high school ri ni ndaunye riu ri tuikara hana muciari tuthukume turime na kwina areme thutha wako ni metereire gukuheo riu ndi high school ni ndamenyete gukiheo pocket money maria mangi mothe riu ndatwika raia no muhaka nyumagara menye ni naku nie wage cindathire o wira uria ngagwira o wira uria ngona bata ni njiki atia ni patorie but let me tell you ndathire kundu gwitwo Murungaru. Na ndo ame Murungaru ni moiga supermarket getoko Anaweza. Oh my god. Anaweza supermarket. Ati riu tondu ni nginyete form 4 wageciri ni ndari ho mushara munene muno wa 2,500. Oh my god. Ni ndari hagwo goro muno kati arutia wira ri twarutaga wira nao. Riu guthi kugutha Murungaru murango umete kwanyu muthenya umwe ukihiuka. Kana wathire kwa Murungaru. Ni tauni ya kwanyu. Murungaru ti tauni ya gwitu. Murungaru ri twathiete twina kandege friend yakwa. Actually ndathi ndugite kuraihu muno twarugaga keki cia kangumu ni ndirenda kumenya ate kana twine dinner certificate ya form 4 and I have got nothing no muhaka uthukume twarugaga keki cia kangumu no agiciona kangumu riu o hau tondu twathia ukiendia matuka-ini ri muthuri cia supermarket akinjira atiriri na ndira vacancy ungiona mwanake wa wira ri unji na tondu ndona wira witu ndura waku wega ri nie muthoni awange cingithingika ate ndiramenya ko hikwanyu ni kuri muthoni kora njita muthoni ni mutumia but anyway riu ri nie wange cingithie ngioria wira na ngikiheo wira but ngikiona ni better gukira kungangana guku twangangana tuthireka atia ngikiruta Anaweza supermarket ndari hau mushara wa 2,500 and by then ndaikaraga kanyumba ka 250 ala o Murungaru iyo ukuruta gwa kahinda kaigana na wokire Nairobi gwika atia ngiruta kahinda ka mwaka umwe ngicoka ngiuma hau ngithie Ndunyu Njeru ndathi Ndunyu Njeru ri uthiete ni matawa-ini riu ningi iru ndi mbere muno na hindu ndathi guthithia portable na ndingikura yutha gwate no ndathi guthithia tondu riu ndathi kugeri gwetha greener pasture ndandikitwo ni my cousin ndangangana ngiona ngawira wa portable ni urarema ni tukire twanyitwo ni ndiwe kuthiaga atia ndokaga gatindika ngaiki ciringi 10 ngatiga andu magithaka ngathi gwatario tondu ndiwe portable yutha gwate ngiona ngakaba kugeria wira wa hoteli na riu wira ndahurutire wa hoteli ri ndonaga wi mwega muno tondu at least kamushara ni kongerereka riu ndari ho 3,000 na 3,000 ni igana o muthenya turokira thaa 10 cia utuku tukahinga thaa 6 cia utuku ciringi 100 wa geci na let me tell you something wa geci ni twarutaga wira na andu ringi hihi ni primary dropouts makanjuraga ngoro muno makanjeru ni ndakinye class 6 ndina mburi 3 ndina ng'ombe 2 gwitu gicagi we wakinyire form 4 ri tikabota nge waste time yo the bish wale hagura cia video katwiki atia ungiagurire mburi nie ngire mbere gugukira ndio kana nirona no rure ngamera atiri let me tell you something no korwo thaici twaruta wira umwe but muonere witu ti umwe na future itu ti imwe na tikuga ati tondu ndaruta wira hoteli tha ici ri rucio wakorire ho na nguturo haha muthiri we ndugwitagwo Ndunyu Njeru wetagwo wa Jeni nio ni anyandikite hinda inene muno you would wake up thaa 10 cia utuku tukarika thaburia-ini rucini tugakumutha ni urona kirugari kiria gikoragwo kuri ko rainuka hwaini nduramenyeka we na mbiro tofauti ya nyinyu ri for about 2 years yeah hindi yo ri mamu anyu ari okuria kiria na uri ona iro cia kumwandandura na no urathi hi ndithembo kwa kithina gacukari ukamuinukira nako o kihinyagiriria ndagithirie uguo ngikiona ru wira ucio ngano no ndathi ngegeaga na referrals ngikirutaga kawira hi ka hoteli ngiiga iguru gukira uguo and let me tell you ndakorire handu ngiruta wira kundu gwitagwo All Karau hoteli itagwo Aberdare Resort ala ndio kanio wanamiona hi ni onene itagwo All Karau
handu hacio cukuru wetagwo Regis V twandikite na muthuri wetagwo Kariuki thaa ici ni nominated MCA Nyandarua riu ri nie ria twathire uguo ni ndathire o tukirutaga wira ku another guy who was a banker kuma cooperative bank ari customer client muno ayoka kijira Kimani ri ndiona wira uyu ukufati ukuhana nironeka service ciaku ni njega na mundu determined na nironeka twagiruta wira mwegega akijia ni ndina hoteli ri muru na no uthie ngutwe manager you can imagine a form 4 river bado ndirathi handu hangi na ni referrals na kuruta wira na kungangana na kio utekwenda kumya rucio rwaku na hati ati tondu wa connection ka mundu wanyu kana guthia atia ningiuka gikianjiria wira muru and by then niguo ndonire chance ya guthie college hindi yothe no ureriria ni ugathie college ndirona mubango ndirona ririria riakwa na ndo ndirauga one day ni ngahingia kirikaniro giakwa na irota ciakwa itirahinga Wangeci ona riu I'll still get where I want to be in Jesus name Joka nirona na riu kigaria na ngingangana ngihata guthie college na my mom amakire muno tondu ndamwitire graduation na jurika ni amurata wakwa atendo ajoye ni amurata waku kana yao tondu ni arika ndamya kana ndirathoma ndireka maundu maria mongi mothe nda happened that she did a diploma in food and beverages ndithie kahora Kimani please ira utwaragwo kahora wambiriirie guthomera ki na mairihagira atia tondu haha ti gwiciria wikirio na mushara munene niguo twanjiriirie ndathoma food and beverages ndahota kuruta wira na ngathie kirathi nigo save tu mashiriki exactly mushara udira aruta na my boss ari mwega muno etagwo Kimani ni andeithagia nginya kundihira fithi ongirutaga wira ya Mr Kimani ndio kana thaicari wa cooperative bank but he was a banker in a cooperative bank na ria on interest ciakwa ri akiona this guy has got a future na ati fata wa gukomera kiroto kia mundu na tondu ndaruta wira muru ri nie ni ndarutaga wira wakwa kawaida na time yakinya ngathie kirathi so rio nie ndirangangana ri akiona mushara wakwa othe tandatwara cukuru ri rekia ndeithia akandeithia kundira fithi na by the end of the day no ndahota kuruta kuona mushara wakwa kuri muthenya umwe weciritie no ikare giteta kiu utare bururi okay reke njuga kiari kiroto no na kofa kwaria ma ni ndari na meririria no ndionaga ta ingikinya river road ona guikarira giti giki nie guka Nairobi kwari kiroto Wangeci to ndari gwatiriri Nairobi guikaragwo ni na itonga jigwa no itonga ndanyonaga ni cukuru ra ndathomagira ni tothoma na ciana cia Nairobi kugudu ndona gatari araika maroka cukuru turathoma nao njuga nirona ndona ciana ici cia Nairobi ri ona tutia cihutagia tondu ciona kana wena andu maranjindura twana thoma na and they know they can tell the truth ndura twathomaga no tunaga andu a Nairobi na tukona maria ndomo magegania muno na ngona ai guku no gakinya kweli ona ndweciragia ni kuthiagwo ni guikarikakania ni muno afondo na nginya kuriha nyumba Nairobi iyo njuga nirona no I thank God ati muthenya umwe ni tuikara hana Wangeci na tuhota gutara bururi wokire Nairobi kwao ndoka Nairobi ri Nairobi ndokire karugano fani muno ndirio ri muru ri after ru wira ucio nethira kihinga but I thank God nona ndakiuna ndakoretwo ndauma na githoma giakwa ni ndari handu uri kamwira mundu ethete wira ri ndarutaga wira handu hoteli etagwo Nimse ni organic restaurant okanini muno ke handu building etagwo Jaska tiri muru madam etagwo Susan no wanyandikite and through that there was a client who would come there tukamuthondekera pancake rushini ukakijira Kimani kurigana na ndirona ri services cia kuitira cia kirathi ki hoteli ino ndio kanirona na no nguteithia nyona kana no ikete no one wira mwegega and my fiancé arutaga wira Nairobi na ni accountant wa hoteli ni ngwaria nake nyona kana wa guteithia you see referrals shoka cifuatanite and she connected me with her fiancé na riria okire ake ni interview ri akijira kirwo gwikari we woka guku uga we my cousin tondu services department tutiandikaga arume twandikaga ladies peke yake no ruwe ni ukungangana wiki atia na Jeff ni ndamya nyanji ndorera Jeff, may God bless you so much na niho ndajirie kuruta hoteli etagwo Sapi Lounge ikoragwo Koinange Street nyumba etagwo Latansi Building na ngianjiria kuruta ngiambiria kuruta hau ngiandikwo muthuri etagwo Mr Kariuki and ndamya staff za Sapi Lounge ne maji ndorera and that's why I started my life in Nairobi ngioka uguo until 2015 mweri wa 10 kuma hau ntondu atu maundu tiganite twa muturire ngiamba ngihuruka hau and niguo ndaigirire industry ni ya real estate de mwandiko so ndaigira hau on January 2016 ntondu ngithingiethaga wira
actually ndathi agidropaga CV ciakwa na ciothe ri na marua mothe ri ni ma hotel industry no ni ndienda kumya wira ri ngeka atia ukona wira ndiriona niguo ndathire ngidrop company itagwo Extra Agencies Limited na rĩrĩa ndathire introduce na ngira muthuri ucio wira uria ndutite na uria ndutaga akĩnjũria rĩ Kimani ni ndara maratathi maku mothe ri urutite maira ma hoteli na ithu tutirugaga guku tutiendagia irio ukate wanjiri gukomborithia manyumba na kwendia migunda tutigweka atia ngimena no what I know I'm very good in marketing no kodithomeire marketing kile ndirabatara no kunio gacira wangi ni ngweka atia believe me not na Mr. Bogo ni ajidorera ha ona dia nini ile mieri 3 ya probation that to supervisor what you can imagine oh god and anything to do with the real estate certificate yes and he can prove me right within 1 year ni adwete manager wa kampuni yake that is from 2016 to 2018 niguo ndarutia na kampuni ya Extra Agencies na niguo tondu wa miara manori ngikihoya ngikianjiriria wira wakwa niguo ndatuikia self employed ndio leo atuikire ke self employed oh my god wewe mwene kampuni wewe wo ngai arogoco niguo atirire ngurie ni watohe karugano Kimani na rugano-ini ruu ruothe ri ndona humility na patience niguo kiria andu na mbeu njithi matarenda matirenda gukandikwo haria wathiite kwandikwo hoteli marenda gutuike self employed wa real estate na riu ona wone kono ni korio mwanake niguo ta mahethiri ya gukinya hau ukinyite na kumiriria kuu niki andu maraga kana wageire gwika atia o wetereire riu ri hekiuria kiega muno wa ngeci wa gweta uga atiriri kwina andu matari na humility ati mundu ni enda kutoni ndathoma ri I want to rush to a white collar job immediately. Yes. Tondu dina certificate ri, dina diploma, dina degree ri, kwi mawira itagiruta. Na ni ndirenda ngandikwo kimishara kinene thirikari. Njetereire thi apply gitenda kiumire o rimwe. Njoka ni rona. No reke ngwire wewe witahura njidora imbeũ njithi. Gutire ndungiukira rucini wikore ukiana. Ndungiukira rucini wikore wi CEO. Ndungiukira rucini wikore ati we ni urandikana kana no urauga ona thabu njega ndikigerera mwaki-ini kire ningi ingimera ni atiri ndukana cagure wira na wira wothe na ni njiraga andu aingi ri ni ndara cia guthi handu hangi wangicungi tuhe rugano rwaku ri ino tio media house ya mbere kuruta wira na maira maria urutite kuma we menya ni maingi muno mairite raini uguo na no korwo na muthenya umwe ndecirite ni gwakwa gindu itagwo Kameme TV no gikora handu hariku na no korwo ringi ruci rwaku ni wenda gwikora handu hangi hegega kuwa wewe hau urarikirie cukuru tia gweterera nginyo geturwo white collar job na nikio tukaha kumiriria mbeu njithi ati kwina maundu maingi muno tungiruta makwiyandika na makwibanga ndio nirona ati no twanjiririo na nginya kwibanga from as low as we can na twitikire learn how to adjust kwa muhiano wa ngeciri ntuna situation ino ya murimu ria ibururi-ini witu wa COVID-19 na kwina amwe marabutirwo mawira aingi muno angi na marandikitwo mawabici manene angi makandikwo kundu kunene muno ngerari nginya manager na maria mangi no riu ri no abutu na wero tukwandika andu ta 20 na murandikitwo 200 ugwika atia na gakapito kau gaku ringi wina ciringi 20 wina 5,000 ugwikara thi uciri yage gwaku nyumba nginya weterere ukena wira ungi ukona wira ungi kana ucihuthire fare ya gwetha urage gwo kuna Nairobi na CV yaku ukihuthagira by the end of the day ngirio uguo mirutire rucini tugo gucoka nayo hwaini ni yauma muko na ndingicoka ringi kio tangicirio ria ngirio ya guthukuma ngiri ingi o gietagira wira ungi mwega wicirio ria ungika tareke nguhethirie imwe wa ngeci nona mutumia ura rendia nyeni nona mutumia ura rakera gitunguru mutumia ucio no ngeri kumwandika ndangitikira ndangitikira na hanini niguo number 1 she has freedom true namba 2 ni arona ciringi yake uri eroka iraingira na akirite mundu arihwo ngiri 20 tondu ena mwihoko atiri rucingi ongerera stock iko ndathukuma ngiri umuthi rucingi ngira stock ni guthukuma ngiri igiri we okorwo ihagwo ngiri 20 ona ongerutwo wira muthana uguo muthu ngukira thaa 10 ngiri 20 no cio gathukuma mwisho wa mweri na ti ati ni ku discourage andu aria andike no ndenda gukunia tofauti ya kwandika na bata ukorwo kiandika mundu yandikite thaa ici angiongerera stock wira-ini wake ni aramenya rucio no thukume ngiri 20 no ko ndathukuma ngiri 1 na nikio mundu wina wira wake okiraga tene tondu ena mwihoko uria ndathukumire ira tiguo ingithukuma umuthi kuguo muthi ndahota guthukuma makiria uria ndathukumi no we wandikitwo kana ni wigiginyane kana ni ukire thaa 10 kana ni hinge gugituka mushara waku ndugucenjia ona buja kwira thank you congratulations in fact ura ni kugwithagio ni undu wa covid ndio kana rona so ndenda gukunia ati wewe hau urakwa ngoro you can start as low as you have
kira giothe wina kio no kandu maugaga tanga ndikinyite capital ya kuiga wira capital ni kira wina kio reke nguhe kamuhiano kanini tu he kandari na ciringi 20 igithirwo ni fare kundu gwitwa Eldoret kande yathirwo ni fare ikirigwa gwika atia ari na ciringi 22 ari na ciringi 20 na rinuka Kiambu Jesu na mbia ni ciaga ndiuka ni kuboroka ni kiugo githiete na mucio riria kirigwa giciria atiriri gwika uguo thii ngure inanathi nyone kana no rigurwo agithia kigura inanathi agitini to piece twiri akiria hurania na ciringi 20 ukakendia ngari ni tukiguro kibao kibona urite turanirie tu 10 tukiguro tuka ciringi 40 wow agekona ngani wega agicoka hari agicokera ringi ndinengera tungi agithie bathi-ini gwikinya hwaini ri ni athukumite 2,200 what ndiuka ni rona na kibao kiriuma nakio akiona ya gati bata wa gwika atia wa kuinuka ekenjene kanyumba ndare rucio thukume right now as we talk ni mundu na biashara ciake nene muno mundu ina rori yake neo neri story uratira tingano cia marimu kurohora ngano cia marimu mundu roka agirira mananathi make thika na ageka atia no na agithukuma mundu mange uga mananathi nimo mandutire kono na capital biashigana kibao kono mundu ngiangereire mandathi that is it na thaici kuna mundu ukirite nyumba na 10,000 kana 20,000 ararigwo ni wera uri kwangiambiriria tiuka ni rona mundu ucio thaici ungimuna ati athiaga akandikwa abicino etikire ndangitikira na hanini na ko mundu wiiraga wa ngeci ati tondu ni ndakinya class 6 we na we uragitwira tari undu muhuthu ethoni cia kwariririo learn how to adjust reke ngwira wa ngeci thaici ungigirira ngiri haha na ni njigirira haha hatire ngiri icorete Kameme niguo tukaniona hatire ngiri icorete Kimani kana igecora wa ngeci yothe ni currency ya Kenya niguo kana umithukumire na wira wa kwenja kioro kana umithukumire na wira wa karamu yothe ni ngiri na tutiguthie duka-ini njiro we ngiri no yaku iranunga kioro tondu kwenjaga kioro tutigukwenderia we rehe no yaku tondu yo wagwa Kameme no ciothe ni mbia na kiria ungigura na ngiri yaku no kio na ningigura na ngiri yaku tajira tarire Kimani kuri mundu kuri anake maraciarirwo thutha waku na me hau hanyu na matiwe kiria mugereire na mamu wanyu na matiwe kiria ugereire riu nona ni mambiriirie gukuhurira marenda kumenya ndio kama marenda no kwa hiyo matirakinya screen ni marakuona niguo riu ri kuri mwanake ucio uragimarire thaici kwanyu no ndarenda guka kwaria na Kimani arenda muthenya umwe onake within no time oke na gikari nigetha atishe mamu wanyu na aguticio nawe wituaga atia we kari we wambere gwikira thuti niguo mundu tocio ni wega areka uguo kana mundu ageire gwika atia nigetha gukorwo akirora mentor wake iguru wagecireke ngwire competition ni njega no nukuringana competition ya muthemba uriku tondu ni thaicio na ingenda ona ingigeria ona ingiharaku ndingituika wa ngeci niguo chuka ni rona wa ngeci no ngigeria ona ungikira ati ndungituika Kimani niguo noguo niguo turiganagirwo no toria moko maitu kana ndwara citu itahanaine no irathimo citu ci mwanya ni wa ngeci thaici ngikuona gikari kinene ndiwe kuria kiauma niguo ndio kana ni rona niguo ingikuona na akakuo kega ndiramenya haria ukarutite na ndiramenya thogora uria urihite wa gukinya hau ukinyite wa ngeci no kungituhe rugano rwaku ni kumaka tungimaka tondu o mundu ni ari thogora wake mundu uranjuwiri aigua karugano ringi kaua maka tondu ndaroi thogora uria njikite atia ndihite so tia kumakio no tia guturwo ni ona njiraga ndu tikio tangikenera kirathimo kia mundu ucio ngi tondu ndui thogora uria rihita gikinya ha no mu encourage akwira tiriri ndekiro no nawe work hard uruci rwaku wikore ha no koroge kora iga iguru wa hari ari tondu angikira twikaga ni riri ni wiru wangeci na gikari kiu no giguthira njugana aragurie ngari nene ne kuhota gwikira maguta thaici ngiuraga itawa ni akwabondi guthondeka itawa riu njugana arathire kurathira no ko ni handu raire bia kana areka ati no riu kitangikenera kirathimo giaku wangeci ni ndiroka gwako kuhoya maguta ma ngari iyo ngari iyo ndirathuka unjia ati gutwara na nikioneria kirati angikorwo wangeci tie Kenya mjiko wangeci athoma primary ha Nyandaro ngionaga athie high school ngionaga ngari angikorwo arutite ku wangeci ona kugwa Kameme ni connection yone irua oru ndamumenyire ha Nyandaro ndika nirona kenerera kirathimo kia wangeci wa muona Kameme tondu ndui kana ni agoka aguteithie hano no ko ndaga guteithia ri ona no ugikora haria wendaga niguo Kimani ati ukiambiriria ukigura ugituika riu una wa kwendia migunda niguo atia ni kwitikira na ndakuna atiriri wangeci ona kirathimo giakwa kana kiroto giakwa itie kirakinyirira bado haria ni nginye ndagukinya ndurahuruka no why not go fati gukorwo ngiruta wira
kuringana o mundu kira rucina gitengiria kiroto giake. Mugunda waku wa mbere wagurire atia? Ndagurire 8,000. Ko Na tondu wa ndagurire 8,000 ndagurire na miaka 2. Grisho 8. Ndwariaga Kuria nĩkĩo ũrasave nginya ciringi 100 ndoka kũmĩria mũndũ ena rĩrĩ atĩ arona atĩ tarĩu niĩ rĩ ndĩna ciringi 10 ndingĩka atĩa tarĩu mĩgũnda ĩrĩa tũrendia rĩ twendia 450 na 470 na you can start as low as 50,000. Na nĩ rũgendo rwa 8,000 wasavĩte mĩaka 2 na thaa ici twakorwo ũke na 50 icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 6 njuka nĩona tondũ thaa ici kwĩ mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ ndĩna mbia ngwĩka atĩa. Mũgũnda waku wa mbere wagũrire kũ? Juja farm. Na ndĩrakwĩra ũguo atĩ thaa ici ona ũngĩũka ũkũrigwo atĩrĩ tarĩu thaa ici no ndĩrakwĩra ũke na kĩ na 50 icio ingĩ wanjia gũka ũrĩhĩte ũkahora. Na rĩu rĩ ndwetigagĩra atĩrĩrĩ no wage mũgũri? Reke ngwĩre na nyambe ngwĩre ũndũ wamwe wa ngeci tĩri no nyite wega tĩri noyo property ĩrĩa ĩtateaga. Atĩ tĩri noyo property ĩrĩa thĩinĩ wa mũtũrĩre ĩtateaga. Thaa ici ũngĩgũra ngari kuma tu ũguo showroom depreciate na 30%. Tukanona ukimĩcokia hau ni second hand. Gakuo kako no korwo kaguria mũthiro cini thaa ici ni second hand. Nĩguo. Tukanona thaa ĩyo wĩkĩrĩte thaa ici ni second hand na kana amĩgũra thaa ici. Nyũmba thaa ici no ngĩmĩaka wega ona ko hiũ kũmĩendia wanjĩrĩrie gũtara maũndũ marĩa mangĩ wega ti njerũ wĩkũmĩingĩra nyũmba ĩyo nĩ yakũra. No mũgũnda kana wagũra ciringi 10 rũciũ ndũngĩwendia ciringi 10. Thaa ici rĩ ona ũngĩgũra mũgũnda na wage gwaka ona wage gwĩka atĩa rũciũ ũkawendia goro ona kana ũtigage wĩ gĩthaka na ndũnekona atĩa. Ati ũrauga ũkĩgũra 80 na rĩu mũrendia mwene mĩgũnda. Thaa ici mũgũnda ũcio twarendia 470. Wendetie mĩgũnda for how long? This is the 4th year. What? Since 2016. No weciragia nĩ ũgakinya hau? Na ndiecirĩtie no nginya hau. Gwĩciria rĩu mamu wanyu nĩ akenete. Ndio kanona and I thank mũthuri gwĩtwo Mr. Kuria wa Wisdom Properties. To nĩ anyitĩte guoko na njĩra nene mũno. Na nĩ ũkĩte twĩhatũkĩte gwĩka atĩa tũkĩendia mĩgũnda tondũ nĩ mũthuri wĩna ũtaaro na nĩ mũthuri ũrakuonia atĩrĩrĩ mbeũ njĩthĩ no meke atĩa no meyake atĩ mũndũ ũcio nĩ gũka na 50 aigĩrĩre icio ingĩ kahora tondũ rĩrĩ kwĩ mũndũ ugaga atĩ mĩgũnda rĩ ĩgũragwo na itonga mĩgũnda ĩgũragwo nĩ athuri arĩa akũrũ. Thaa ici niĩ no ngũre mũirĩtu tũrendeirie mũgũnda wĩna 24 years. What? 24 years a KU student na thaa ici ena title deed yake na nĩ mũirĩtu na future ukahika na kũgĩa family yake na mũirĩtu wake na ndarora kana nĩ agakora mũthuri wĩna indo kana akahikio nĩ sponsor kana kĩ atĩ agakora mũthuri ethete at 24 years ready akĩown title deed. Na nti atĩ nĩ kũrĩha ciothe kasha karĩho kahora akagiginyana to nĩ investment. Exactly to nĩ investment ĩyo tu ndoka kwĩra mbeũ njĩthĩ atĩrĩ we wĩ hau ndũkeire inyuĩ mwĩna gĩkundi kĩa nduthi inyuĩ mwĩna mĩringo raũndi ya atumia tigai kwĩira atĩ tondũ nĩ ndutaga wĩra wa gũtinia mboga harĩ ndingĩona mũgũnda nĩ tondũ nguaga na nduthi rĩ ndingĩ afford kũgũra mũgũnda. Mĩgũnda ĩyo ĩha Juja farm handũ etagwo Mũkũyũ-inĩ woka rĩ tũgũkwenderia broti ya 470 na tũkũhe a discount of 3%. Mũigana ũigana atĩa? 50 by 100. Size 50 by 100 na nginya kwĩna andũ manjĩti gwaka kwĩna maĩ na kwĩna thitima so tũtirakũra ũndũ ũhoro wĩ maheni na every Saturday wa ngeci nĩtũkorwo tũgĩtwara andũ makone. Tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ broti yaku mũgũnda waku wa mbere wa 8,000 rĩ wendeirie mũndũ wa mbere na thikũ cigana kana na waikarire kahinda kaigana na waiguire atĩa wonire kũmũgũri? Nĩkĩo ingĩkwĩra atĩrĩrĩ thaa ici mũgũnda ũcio ũragũra na 8,000 within a span of 4 years mũgũnda ũcio thaa ici no ndĩwendia 470. What? Tuganana na ũti ũndũ wĩkĩte na ndũhutĩtie. Reke nyambe ngũhe advantage ithatũ cia gũkorwo na mũgũnda. Cia gũkorwo ũkĩigĩrĩra thĩinĩ wa tĩri. Number 1 mũgũnda ũcio nĩ waũgũra koguo no wake tũnyũmba no korwo no twa mabati ũkomborithagie wakorwo kĩana na njĩra igĩrĩ tĩri no ũra appreciate no ũrabatĩra na no ũrathũkũma rentals. So ona ũngĩeciria wendie thutha wa mĩaka 5 ũkawendia goro na no ũkoretwo ũgĩkĩambia mũhuko cia rent. Mũgũnda ũcio no ũtue wa kũrĩma rĩngĩ nĩ ũhandaga matharũ nĩ ũhandaga kĩ tũmaũndũ tũrĩa tũngĩ tuothe koguo no ũngĩwendia thutha wa mĩaka 10 rĩ ũgakora ikĩtie mbia mũhuko no wendia goro. Na njĩra ya kerĩ njĩra ya gatatũ no ũthiĩ ũtue kĩndũ ta kũrĩithĩria ng'ombe ngũrwe ngũkũ ũgĩciendagia na mũgũnda ũcio no waku ũcoke wagĩciokia ũgũre milioni 4 na ũgũrĩte 470 waingĩria kĩrĩa waingĩria more than 3.5 mũhuko na no ũkoretwo ũgĩthũkũma cia
kwendia nyeni na cia gwika maundu maria makana kuiga nguku koguo ri gutire hindi ugate na tiri it is full of advantage ati disadvantage ni tondu waugo uguo ndaririkana ni nderoreire haha kamakisi uguo hagitemwo mugunda uguo igitemwo ni kirori na igithie na mundu ndagure onaki raizi hau kuoya buroti utari na milioni 10 hau barabara-ini ndungiona yendagio ciringi 8,000 1,100 1,30 na kuu thiini na riu ndungihota kwioera kuri andu monaga atiriri Kimani andu ni maiyirwo ni migunda muno ai ni ndikugura ugacoka ugakiona kundu kungi thirikari ni irokire ramomorera andu ai ni ndikugura andu tacio na ukumera ati riu ri o undu ndwagaturia nime o handu atikoragwo kiagaturia nime na kiria ingira andu ni atiriri mugunda ri tita thimu na mugunda tita mugate ati ni mutuguka twendanirie ke bia thie ena process ira mundu ageraga nigu wiki atia ukorwo wina uma kiria wagura ni genuine tondu ni kuihurite turia nime tuingi na ni ukwenderio riera ni ukwenderio mugunda wene na ni ukuhe title deed fake and by the end of the day uko disappointed we wina bia ri kana cionete na njira iriku ti ihenya tiga kuhenyuka tia tondu no igwa kwina mugunda ri wa 470 thaicio na milioni muhuko ngutengera na njiki atia na njigirire ona gwitu tia gukotengerete ihenya uguo uka wambie tuthie process ire yothe ya ku verify kana mugunda ucio ni genuine na kama kana title deed ni genuine tondu by the end of the day ri turendo tuike ambassador mwega witu uthie ukere andu atiriri nima ntwagurire mugunda na twagura mugunda ri na andu aya ni mekoragwo na title deed genuine na nima ndingihenania njuge ati andu aya ni mahenanirie title deed genuine hana atia title deed genuine ri kana mugunda genuine ri ni uria thiete ugathi process yothe ugathi nginya kwa land weka survey yothe ni tukona nyamũ cita uginya mutation form tugakunengera ugathi kwa land ugeka search yothe na ugaconfirm na ukaconfirm nginya mother title deed na ukamenya nginya the owner mundu wa mbere wa kwambiriria to ko mundu ngiuga gwira ati ni Kimani ni wa mbere nona na ko mugunda ucio ndagurite ku wa geci agurite ku Njoroge uguo no ukamenya ati kihumo kia mugunda ucio no kiambiriirie hari wari wao kiambiriiria fiu niguo ukite ugakinyiriza Kimani niguo Kimani ukia wendi tari unyu riria muragura mugunda tondu miaka ena ni miaka mingi mukoretwo wendia-ini wa migunda ri mwambagiriria kurora ki turaga indo taicio kwa mugunda ta ucio ri twamba tukarora atiriri area ni rakura turigo kundu kuingi gukorwo kumakitwo ni thirikari ni magaka bypass ni meka maundu maria mangi mothe tukorwo tugitwarana no thii wa na mbere wa thirikari ati handu haha ri number 1 ni hakorwo na bypass ni hakorwo na bara koguo in future kana miaka ta 10 iguka handu haha ni hakorwo handu hegega muno kundu kuu ni kurakwo kwina maundu mangi kwina resources ingi njega andu mangikorwo makiona niki kingi giku kwina indo ta kware kwina indo ta tumatatu tuothe kwina thitima kwina mai tumatatu tuothe niguo mundu uyu agiuka ri ndakanorire kwina security tondu kwi mundu ungithia guko kurima guko gwaka mundu ucio security yake hana ati no tumatatu tuothe tondu macio mothe ni mwandu maroraga nyingi ndungithia andu githaka-ini ati mundu ukiake na kwi mundu ungiuka hau aurime no mundu ni aroraga atiriri taru thaici wauga horo wa Kamakis 2010 kumundu ngirio agure mugunda Kamakis arege auge ni ndigenda guku ni githaka-ini what about now ehana estate ndungika atia thaici wina nginya kuna mugunda wa 7.5 million Kamakis iyo 2010 yongeririe mugunda ucio na ciringi 8,000 I've got a friend wagurie cia igire inyitanite 8,000 thaici agitwa kwendio na ndirie milioni 5 kimwe icio ni milioni 10 cia igire a span of 10 years koguo ri tia kwirora ati tondu nona guku kuhana aborora proximity ya kundu kuku kuhana atia kundu guku ni gukandeithia in future na ndakwira atiri to mwaka ugure mugunda niguo wake to mwaka ugure mugunda utukore waku forever ni investment gura mugunda ucio ka wendi in future no ugure mugunda 470 Juja farm thaici thutha miaka 5 wendi milioni 1 uthie Kiambu ugure kuri urenda uthie runde ria wendaga na tia ona nduna thukoro kigiginyana wathie waigerera wathie biashara ingi so by the end of the day after 10 years woka wawoya wawendia wathie ruku guikara ruku utangia afford kugura kiake na haumire ki 407 nyu migunda yanyu ni kuri uhoro wa gukoragwo lease na own title okay kwe koroga ya lease na own title but ire tu na thaici ri ni title deeds ti ya thirikari lease ni kuga atia okay lease ni gukombora lease ni gukomborithia na kwe ngikoragwo na ya certificate ni retera ya heo title kete migunda ti genuine ho no kundu kugutire koroma title deeds andu maikaragwo na certificate maikara na certificate meteire title deeds kauma na yo lease ndakwa ni gukomborithia kwi mundu ukaga nenda ndari no hoti wa kwamba kugura mugunda no nenda gukomborithio kwa ihinda akwa kirutira wira mugunda ucio but ire twina ithui there is for now ina genuine title deeds koguo ni mugunda waku kiumbe waka watwarikania tukunengera title ucio
ucio ni waku uri urenda naguo waigwa ni kuikara waigwa ni gwaka waigwa ni kwendia waigwa ni kurima ni waku riu. One of the things that andu mekaga ni na hihi no nyende utare mundu Kimani tondu wi muguri wa migunda gwa kahinda ni andu mokire makienderio migunda magitigirwo title magitigirwo certificate na gutiri muna andu acio marikia mugunda ni mathie matimaragiria andu tacio magirire gwika ati riu ri nikio igwa ngikora tiriri kuma process ira kwambia kugura tiga kugia rugari wa mbia tondu cie muhuko atwero tuthio ukanji ngiri na mbia ngiri na mbia ngugiko na mahanyukagia mundu eni na maguthimaga na ihenya muno broker cia migunda ni andu very wise na very sharp na ndigwa broker ciothe ni njuru kuria mwega muno na megugutwara kwagirire no turia ni mereke tuhuthiro hora turia nime ni andu matwaranaga na technology ri rathi na mundu cio guguthoma na ihenya na maikinu no hokia mbia wa ngeci mundu cio ni kumenya wina mbia kuringana na uria ureyata na kuriga ni ndenda muno mugunda wa milioni 1 kumbe kaire tukaka kena mbia Jukanirona no ugutwaro marathon ta cia mera ihenya by the end of the day ugekora wenderio riera tondu wambirwo wa moni wina rugari wa mbeca okay abotwo ukinye kana wina ihenya ria mbia kana wina ki ndugweria mugunda ti cukari mugunda ti thimu mbia ni ciaku ti kundu irathie na ti dawa rendirie exactly na itirombuka ati rucini uhata gwakora cithiite itira evaporate mbia ti maaya ati megutheruka ma evaporate ati matheruka muno mbia ohe waciga rucio no ugaciko ona kana kuiga rungu wa mattress kana kuiga fegi no ugacikora uria ucigire tiga ihenya. Haya ndenda kumenya Kimani atirire mugende yanyu ri yakenia muno mundu angimuona atia nigetha mutwarane na nigetha mundu akioneka ni ekuhota kuigirira tondu ndoigua no raithi niguo ni uguka kundu gwitagwo Kasarani hiyo ngienda uka wabici citu ni gukora secretary witu muruiri twitagwo radio mwega muno na oka ri no wende gutuhurira ginya nani kwi mundu ungione kwa kuhura thimu kana ni ekwenda gugiuka wabici no tana boka wabici no hure namba itu ya thimu ni 0703 669 694 shokera 0703 669 694 ungiokayo no ndimugwata na gikuyu kifugu mugwanja kifugu ithatu ithathatu kenda ithathatu kenda inya 0703 669 694 nego thank you Kimani kiugo kia mwisho no geithie mafans eri kana atatu nigetha turikie riu ni ngwenda kuira mwiroreri wa Kameme TV atiriri wewe hau we uremena ni tondu hihi wira ni rafutirwo ni tondu we nduramenya kuria uguthie after this ndukemene ni tondu rucio rwaku ni rwega na nyambe njoke ngwire ati kiria wina kio kiu nikio gigiguteithia thaici learn how to adjust ti tondu urari manager na thaici nduri wira ati ginya we mutaini kuria ikora rio manager waikara ndwenda guthie ginya gwetha kawira gathi tondu we urari manager kuria urari anjiriria kwetha kana ni kawira kanini kau karoneka ana kana wathukuma inukia ngirinya nduma nacio rucini ukiuma gwaku anjiriria kau o hau no hokona opportunity ya gwika atia ya guthie handu hangi wewe na ciringi nini gutire ciringi irago ndukauga ati uguthukuma kinye ngiriga na mungu kambia biashara ambiriria thaici na icio wina cio kana wina ciringi 2 kana wina ciringi 20 kana wina ciringi 200 iyo niyo capital yaku thaici na no wambiririe wira na learn how to employ yourself kuyandika ni kwega thaici no ngukorwo imwandike thaici ni njo wage cidagia biashara yake handu no yandikite ne mwandiko na njoke ngeithia mafans na awangeci tondu aingi no ni aratakwa andu metagwo Exagard Security Services ni mekujite ndoka guku kugeithie andu ta Njogwa Trench Coat Kirimo wa Thugunui kama wa Chapo na aria angi othe na ndamenya ni matwiroreire muno na aratakwa muno na aria othe magioka gwitu Wisdom Properties on Saturday ni tugakwa tugitwara Juja Farm tugacamania fengi etagwo Absa Bank ni eretagwo Barclays haria Juja thaa 3 cia rucini twakorwo tukimatwara mathima kone migunda na migunda itu. By the way Juja Farm kuma Juja ni ndagika cigana? I think wina ngari private na utie kundu kuma thimwe shuka gari 30 to 40 minutes mko mukinyite na ira mwisho tu jokere namba itu 0703 669 694. Thank you muno Kimani Ngai wa moyo korathime ona ni ndu wa guka kwambararia ngoro cia andu aria mekuinamite aria mareirite na ni makiona Kimani mwana wa single mother nake no agikinye haria kinyite nake mamu wanyu ri ni ndu wa guthomithia ri ndakirathimo niguo na rathimo muno haria kinangofu ni wageithia muno no wangeci mugeithia muno thank you God bless you thank you muno tuma na Kimani na ndwakeigwa kuria umite na kiria atuthomithia ni humility na patience no tiga gutengerania na maisha tiga gucindana na mundu tuika rugendo karia Ngai amugereirie no nawe ri urageria ri tiga gukua ngoro tondu agikorwo Kimani ni akinyire hau akinyite ri onawe no ukinye bata ni kwaga kuira na kwaga kwimena na gucokaga gukorwo ugetia mukwandiki urio kwandikite tondu ungiiraga wira wake ukamunyururia ukiaragia uru ucio ni utongo uraruma onawe ndugakinya hau
sindio reke ukorwo wi mundu wa gwathika. Top Care Investment no marathii na mbere na gukwira ati ni maranyita mutongoria agenda 4 yake ya gukorwo the big 4 agenda ya kuhe andu ikaro. Top Care Limited magagikwira atiriri marakurugamirira na rori ng'ima hua ya mahigana nigetha wambiririe foundation yaku ndukambie kwigwatia ati mbeca ciaku irathirire wagura buroti na nigetha magwikire gibiriti ya guthie na mbere